Nĩ marakara ma aikari a itura rĩrĩ rĩa Kithimo thutha wao gũcina na kũraga mwĩkũĩrwo wa njũragano ya mũthuri na mũtumia wake, makiuga matikenetio nĩ ikinya rĩa borithi kũrekereria ekũĩrwo aya ona ironda cia ngoro citarĩ cirahona. Kũratuĩka mwĩkũĩrwo ũyũ arehithĩte itũra-inĩ rĩa Kĩmangarũ thutha wake kũigua atĩ nĩ aracario, no ndanahota kwĩhonokia kuona aikari maramũkorire nyũmba na kũmũcina o hamwe na nyũmba ya mũciari wake. MCA wa itũra rĩrĩ Michael Njerũ augĩte atĩ kuma gĩko gĩkĩ kĩa kũragwo kwa mũthuri na mũtumia wake nĩ kũgĩte na ciĩko ingĩ 7 cia njũragano. Gũkinyĩra kapu ĩyo ya ũragirwe nĩ kũragĩtwo andũ 9 na bagiathi gũkũ nĩ kũragirwe bodyguard wa gavana na gũtigĩkuana kĩmwe kiumĩraga andũ manyitwa makathiĩ makarekererwa. Tũrauria akwa bodyguard wa mheshimiwa kana wa gavana no kũragwa na boro ũcio ũthire common mwananchi aiku. Ciumia 2 thiru, Joseph Gitonga na mũtumia wake Caroline Kari moragirwo ciana ciao cimeroreire kwao nyũmba na ekinaĩ acio magĩthara na indo cia nyũmba ta TV na gasi ya kũruga. Twĩtatũri ya thakame tũtigũkira rĩngĩ twauga nja nĩ twĩrwe ũma barioni twĩrwe mara arekirwe na njĩra ĩwana atĩa twĩrwe kĩboto gĩtũbera kĩa mwananchi gĩtironeka mpaka ũmũthĩ. Ekũĩrwo angĩ atatũ marĩ moko-inĩ ma borithi thutha wao gũthitangwo na mahĩtia mangĩ, borithi makiuga no megũthiĩ na mbere na ũthuthuria wa ciĩko ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ.